Kuma Jumatatu tariki 2 mweri uyu wa kanana, arutwo aria meriga gwika kigeranio gia kirathi gia kanana KCPE makoretwo makiingira kirathi gia Form 1 secondary-ini itiganite bururi-ini, na mihang'o iyo irabatie kuhingwo muthenya wa ira Jumaa ya tariki 6 na gugikinyiria aramithi gicunji kia 90% kia arutwo aria metitwo cukuru-ini cia gukomwo ni marathiete cukuru-ini icio. Kaunti ya Kirinyaga igitongoria bururi-ini na kwandikithia arutwo gicunji kia 80%, thirikari ikiuga ni gukoretwo na ugondereru hari arutwo aria metitwo cukuru cia guthomwo arutwo makiinukaga. No riu aciari mari na kiumia kingi kimwe gia gutwara ciana ciao Form 1 thutha wa thirikari kuongerera ihinda riu kuma Jumaa, itanya riri gutigirira arutwo gicunji kia 100% aria mekire KCPE ni mathie Form 1. Watho-ini uyu mweru wa Ministry ya Githomo, arutani anene a secondary ciothe bururi-ini ni mathitwo mamukire arutwo othe aria meguthie cukuru, nginyagia arutwo aria matari na bithi. Arutani anene makiurio maiguithanirie na aciari riria mbeca ikoneka. Muthia-ini wa kiumia giki kimwe kiongereirwo, thirikari yugite honge ciothe ciayo ni ikambika mungururio wa kibururi wa gucarania na arutwo aria othe matagakorwo mathiete cukuru o ta uria yekire mwaka muthiru. Ihinda-ini riu, thirikari ni yongereire ihinda ria arutwo a kirathi gia kanana na Form 4 kwiyandikithia igeranio-ini cia KCPE na KCSE, ihinda riria riabatie guthira Jumatatu tariki 2 mweri uyu wa kanana kuma tariki 31 mweri wa mugwanja, na riu ihinda riu rigathira tariki 14 mweri uyu wa kanana. Arugamiriri a mathomo matura-ini oho ni mathitwo matigirire arutani anene a cukuru ciothe hamwe na cukuru icio iria cietagwo iceceni cia kigeranio ni ciatuma maritwa ma arutwo othe aria marikitie kwiyandikithia gugeka KCPE na KCSE kuri Commission ya igeranio bururi-ini NEC. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.